Baya makidogo mudraso kunete basa netu kwa bete kutuekandra au mabata Raure nowadays especially Gen Z no kuori there is a very popular saying that trends a lot kukula nini kukula fea Adiko isi wendo ni olegarama tene mundu ni wereha wone kana leu you are worth ni wane besa cia ke cia kuinuka yes mabathi that is the one I was looking tigiti very good ni wahe o tigiti wagucoka yes no le hure message ya kuria fia ni undu munene but there are some people especially in our generation they hate their destiny Mari yero zioro they hate their tomorrow as daring us Mari ile fivi ti fair school fees You see back then because technology now ni ara hokete muno maondo makahutha muno makiria more than ever before thaisi ri yadi kana ria jere guthie banking hall ti agethi gwetia johoro thiko ici ni guikara muno ngigathie banking hall yes unless we na ifata atirira fatara gerega nie getia johoro no ndiramitungata no maundu maya mangi mothe ni ha ni thimu-ini hapa here ona cukuru ndihagirwo haha actually you can pay probably anything ona gichagi wherever anywhere even in the globe yes not only there were a lot of cash transactions na transactions muthemba ungi utari ici cia mobile money na ni undu tanoka yes ni undu wa security ya bia tondu kwera nacio ni iri munungo very outstanding ri tuika kuri andu mekinuhanuho kia mbeca yes aciarira marahukite kidogo ki mondo ri matumana kindu gito bankers check matiari aike acha special school ya cietagwa lura cia harambiri na dibire kugo tuona go seki ona mona seki ni mamenyaga he ateti mathiuruka na seki cia maheni na mario kwa nginya mugo seki mwethiuruka harambe ciothe yes riu kwa ciari magituma na bankers check to cukuru maona mahinda mau citiaga personal checks na cukuru itiaga mbeca kaci yes riu nigetha riu kugie na safety measures the post office was very effective yekara mutaratara ucio uri okuo thaici he kindu gietagwo the money order money order muno niyo twatumagira yes kuria bibi money order yari is like proof no anegera na mbeca forthita nigetha wamitwara thukuru ri it is addressed to the school thukuru yo ri it is able to go and get the money from the post office yes no money order no ri he aciari mamenya aciana ciao ni kuria rucio rwao magetwarira no he form wa kinyagai when they want to test waters mamenye kana ni warahukite ki maturity kana we mundu ngianjia kwihokerwo maundu yes especially kuma form 3 yes ni werago no kiumete ni uragera kundu kuriku ni ukugera forthita ugerera no digara yes kana forthita yakirira ini yes ugakunjurirwo ngirichi ithano cia bithi ukerwo ngirichi ithano ni cia bithi ikia muhuko ina cio ni ciaku cia fea yes na pocket icio cia bithi ta hitha piu Jekire muko wa chat na wikire furana wa theini na ndukarute furana nwekira t-shirt ire muko theini ikira chat na furana ono ngionia mwana thithirite no amenya bithi hana so dress ta furana aruta mumuiye no menye tauni iria kora ingi iria kora ugicuka ngari uguo stage ndukageithike ona u rimwe yes ko
ona nĩ wai no wa mũndũ wa rũgongo na nĩ manda sana makamĩogio noguo nĩ mũnembia reke acitware gũkũ nĩ ti kwega rĩu andũ mathiaga Fothita akahũra mathabu hakiri cia saitani mũcukani Kimunya ikamwĩra nĩ akamenya kũrĩa akaruta 2,000 tamu ĩngiuga wĩka atĩa kiuge thire he would hive akaneana manioda ya ngũ cigana 3 yes na nengerirwo 5,000 yes akonya 2 you see ũmũthĩ rĩ tondũ nĩona na mwana wa my sister mathi secondary rĩ the minute they check in you get a notification mwana nĩaingĩra kĩ nĩaingĩra thukuru ona no ũhũre thimũ ũrie hĩndĩ ĩyo we wathiĩ there was no way mũciari angĩmenyire nĩ ũkinyire kana ndũnakinyia mbia kana mũciari ona no kũhũpa ahũpaga nĩ ũkinyire etaĩra anina kiumia taiguĩte ũndũ mũru akamenya you have settled you are in school ũkokania na kĩmanioda basa ape hiyo ingine mama yangu alisema atalipa akipata ũgathũgũna ũguo na tondũ beni na ndarwa na kĩ na igutha rĩ tamu ĩno ĩngĩ ũgeka ũndũ ũrĩkũ ũgacokera kaũndũ kau yes ũgĩkinya mũico wa mwaka wĩna balance ya ngũ 8 ũgakĩona wega rĩ handũ hothi ũhurũkio mũciĩ rĩ uge tikio kĩ tikio thurua rĩ not lingerie ũkaumĩria Aku tikio baika rĩ baika they don't sell those things anymore they don't those ones are extinct they have some new designs wakiga tikio yo na mweri mai ya destiny yao ya gĩthomo hau matiganĩire hau ritho na rĩu he mũndũ wakinya form 2 o mahĩtanaga ũũ na system ũhoro ũyũ gakinya mũciĩ especially wakoraga ona mũciari ndamũkagĩra no there are some parents who are also irresponsible ndokaga nginya mĩcemanio what have you nothing yes akũgĩkĩraga biri akayũria tũmari nao kamenya rĩu gũkũ nĩ niĩ ndĩkuo na njitawala ndio rĩu acokaga kũigua mwana rĩ onathiaga thukuru nĩ athire Mombatha na ritho nĩ rĩu yes wengine wetu tulikula destiny wacha fair you eat the system's money na unatoka zea yes na kwĩna moka na kaci nginya makamba gũikara nayo box yes magataima rĩrĩa mbaca arathiĩ kĩ makamũnengera some wheeler dealers no nĩ kwarĩ andũ marĩo mĩtwe mĩũmũ na arĩa mekaga ũguo rĩ nĩ arĩa aciari mehotete ironica yes aya kuma thĩna-inĩ nĩ wamba kwĩheo emotional burden kũndũ gũkũ nĩ wona waumagara watiga gũtarĩ ona kĩ na tondũ nĩ ndĩrona ũgĩthakia gĩthomo thikũ ici ũmenye twetungumania nĩ wona tũgĩkomba ithe wa Furaji nĩ wona tũgĩkomba Cũguo rĩrĩa mbere ũyũ nĩ mwarĩ wa nyũkwa ũrahaya kũhaya no ngere mũtwarĩte thibitarĩ twakũne mbeca icio wĩke atĩa ũgathome with that emotional load nĩ ũraririkana nĩ twendirie ng'ombe ũingĩre form 1 nĩ ũraririkana tathiĩ ũthome na hinya mũgũnda twakomboraga nĩ watũremire thoguo nonete akĩnyua thigara kiumia gĩkĩ ehingĩte nginya mĩago yake nginya njohi ũĩ thoguo na njohi arĩa metwo nginya kũgĩra indo iria rindaga njohi yake nayo nĩ ũndũ wa kĩ nĩ ũrarĩ kanitha ũraigua tũgĩthomwo thirĩ kuo nĩ tũrarũgamire iria kwa wa Elisifa nĩgetha wĩke atĩa ũthome gũthaka na gĩthomo you know with that emotional load onayo no ũkorio wĩ caitani we mwene ũkĩrĩa bithi
Nĩ ndio gũtiarĩ basari. we umeku Nĩ ũrokire haha wĩ mũtembũkangĩre. mbeca ici rĩ nĩ ndũma wara Sunday 3 nigetha tuone mbeca ciaku cia gũcoka. No, you would get it. Actually, you would even you are carrying the destiny of The family. yes. I have changed. Haikũmire gwena